Content creators ufuataka? Namba moja Dada Sara. Dada Sara hi. Batheni yakora thime. Na nducemanagia na Dada Sara mahoya kuria Heaven's Gate. Ni mwanake wendete Ngai na muhoi. Na rimwe riria arathondekwo makeup ni tuceaga makeup artist etagwo Uncle King. Na niwe muthondekaga tu makeup. Na gikiuge Dada Sara ena kigeo na mwanake uria getagwo wako Wakairo na he mwiri tungio kaitula thaka muno osatine yo joki gikiuga ni thank you muno but nevertheless there are many other content creators turakivuata no tukiuge wega ume Jerusalem, we continue supporting them na gikiuge mundu wothe muteti ukwinyihie kirathi ukirevo ya gutinda guku gitunegenera ati anga oroni ati anga bloga anga oroni anga tiktoka ikuhuthagia karuga kau gakunya ndio bungeno ndwe na wena atimia na arume mena kalamu jiga kunyururia na kuhuthia andu acio ni tukumera please coka ibitha wa hema turungirira maundu tiga ikuria ciana cianyu ati ni ugutwira we ati mundu uracaja mutu na gukorwa agithaka thinema icio and very informative ukenda kumugura ni ndivire Kindiki na thina na mwanake ucio na no njurio na Professor Kithure Kindiki ni acarie Dada Sara maikare de mageithani moyare kuo kware ya KJ mheshimiwa KJ wa Dagoretti kware andu metagwo atoni kware andu angi metagwo nyambane na maturaga mekaga thinema cia moi ndomiria marubite kana kuma mahura ari Jabegi yake university rekaga ya mundu gitoga sagwa ari mamito eta mamito mamito na ndĩronire thikũ ici nĩ mũtumia mũririkane maũndũ make magĩrĩte iniũrũ rĩa arabĩte mũno, you know, and these are people and she used to play a script on Her Excellency Deputy Dorcas Rigathi na ndocio matiarakarire koguo kĩrĩa ndingĩenda kuga, let's not get petty and we concentrate on ũrĩa tũngĩarĩrĩria andũ aitũ artists othe ũrĩa mangĩteithĩka thĩinĩ wa bũrũri na kũmateithĩrĩria igũrũ rĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo copyright na ũhoro wa poaching na YouTube ciao, Facebook ũhoro wa gũkorwo nĩ maraiywo channels ciao gũkorwo makĩnyĩrwo. So we create an environment handũ mũndũ angĩandĩka nĩ ũndũ wa entertainment, music, sports o ũrĩa United States. Nĩ mũtumia ũrĩkũ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri wa Kenya inspire muno no kuona utongoria wake wĩ mwega? Oh, I'll talk about her 1,000 times. Her name is Honorable Professor Wangari Maathai. Yeah, she's the late. She's leading thomete ibuku rĩake Unbowed rĩcokete rũgĩcia rita rĩa gatano na mũtumia ũcio ndarora rũgano rwake nĩ rũndwaraga through rũgano rwa atimia aingĩ thĩinĩ wa siasa, some who I agree or disagree with politically. Na njuge a few highlights rũgano rwa Professor Wangari Maathai. Wangari Maathai arĩ kairitu kanini tu kũrĩa the village Tetu. And I love Tetu people. Nĩ gũtuciarĩra Maathai gwĩtwo Wangari wa Maathai. Na Wangari wa Maathai agoka kũmenyeka thĩinĩ wa bũrũri dunia mzima because of winning the Nobel Laureate Prize. Gũtarĩ mundu rumeka mutumia ungi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩ wa cida ona Africa away from Nelson Mandela gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wa win that coveted prize. Mutumia ũcio arũĩrĩire kĩhoto gĩake, space ya mĩtitũ itũ, kwanda kwa mĩtĩ na kũndio na kĩndũ gĩtagwo global warming. No ekarũgano gake kĩho private life kangenagia na nĩ akandĩkĩte na nyende wethe ibuku rĩu rĩthome na makĩria njĩra ona atumia aingĩ arĩa me thĩinĩ wa leadership kana enda kũrũnga magĩtĩ Sherifu ya Professor Wangari Maathai the late Unbowed na ni ukora wone uria augaga mutumia ucio uria family yake yaingĩrĩirwo na muthuriwe agikorwo akiheo matugo maingĩ ni athuri amwe arume amwe mari nao ateti arume mari nao thĩinĩ wa siasa na magagĩkorwo makihe muthuriwe mathuguta maingĩ na mutumia ucio akĩigĩrĩrwo nginya maũndũ maingĩ nginya rĩa mũico muthuriwe akĩmũdivorce muthuriwe amũdivorcire na it was a political score on the side ya andũ arĩa mamũhũraga politically no rĩu koguo muthuriwe agĩire mũtego-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo siasa cia arume arĩa mamũtua mutumia ũyũ nĩ kĩongo kĩũmũ nĩ nyakaga nĩ araria mũno aracokeria mũiarĩ ũũ tondũ arume na inyuĩ mũrĩ gũkĩheo itĩ ici nene nĩ mũthuire kuona atumia makĩmũria ciũria mũgakĩriganagĩrwo mutumia waku ũrĩa ũikĩtie no karacia aya angĩ tũrĩ ciũmbe cia Ngai na mbere ya Ngai gũtirĩ mũndũrũme na mũtumia. Rĩu matuko-inĩ macio moiyaga kĩrakara mũno nĩ mutumia ũcio nĩ akĩhũrirwo agĩitwo thakame gũtũra ataka gũtũnyũmba twake tũrĩa agĩikaraga arĩ mũmbunge and finally we see the story that ends very well that kĩrĩa Wangari wa Maathai arũagĩrĩra including Karura Forest, you know, ndĩronire tha mũthenya ũngĩ social media association ya Karura Forest association nĩ ndia kũgũteng'era na wika exercise na family yakwa
kwanja gutwa atu mithikiri ku ni kundu kwega ndonire he mundu uragweta gwetwo uturaga ku na marori atemaga miti magatira ye miti ni gukure kurite ngakiuria ukai miti no twerirwo ni CS wa environment ati miti ndikarengwo ri na tukirwo tuhande ningi mikuru ni miti ni yakura ri mwaga gwika public participation niki nigetha andu aria mari thini wa ithaka-ini miti tuta ya Mount Kenya Forest taru aria na Rumoro na Rumoro ni mumioi wao thibitari ni ucio rakirwa au ni His Excellency Uhuru Kenyatta thibitari ria u mena mutai wa kahinda marori maria maragaraini hau mabateire njira ya kuria Nyahururu maumite gutua miti mutitu wa Mount Kenya ni miti mingi muno itemetwo na mutemi wa miti yo amiroragia mirorete barabara ya Naikuru yabatireire ndikwenda kugota ni kwetia oro neno era atemwo uratuika ari na mundu munene muno wena inya mwingi thini wa bururi wa Kenya uraturaite na ugagituika nikigwa gitukire ati ite na furniture city importago na no wega tundu makapenda maitu no maragithukuma no ni uru agiko mundu no athondeke policy ati miti tuike ni ku harvest work tondu we ni urenda mbao cia kiganda giaku tondu we ni urathondeka koguo karugano kau kandwa Karura Forest ni ngwenda kuria ati mubunge wanyu kana o mubunge wothe tondu tucemanagia andu ingi muno kuria Karura tutengeraga na andu metagwa mheshimiwa Jagwa bunge wengi sana tunakutana huko tunaenda kukatwa tunakimbia kule na ni kundu kuhana matwini kundu riera riri itheru ni ngwenda mubunge wanyu ndimu challenge ndio mubunge wako uno move kuria Karura ni ethini wa riri constituency riko ino ni etagwo Ruaraka ni Ruaraka mbunge wa Ruaraka ni nani huyo mbunge wa Ruaraka yeah Kajwang please move with speed go to parliament and please face a question or do what you need to do because Karura at all costs must be preserved and must be protected. Very good. Na do the encroachers no ginyagia matangatho na do Karura mumenye Karura it is global. Karura Forest the kamea Wangari wa Maathai yaitikiire matata ku ni kurwo ni president na koguo ni kwenda kuga that's the lady I love na niendete tu iri tunaeka itu gitagwo Wanjira na Wanjira ro na keno mundu koro kindu na maundu ma miti na horo wa matura mazingira iliyo tuzingira na maundu mari tima global warming mekuo nikikuona kuraura pressure nino na ke na Wangari wa Maathai ndiramona thini wa iritu ingi itungati citu thini wa ruriri ritu Dara Mheshimiwa Gacheri wa Kirinyaga Gavana wa Mushomba nominated MP Triza Wanjiru Dara Dumetagwo Kate wa Ruguru I see the fire burning from them ukona Jane Kihara atimia maregete ukorwo makiogwo ni psychopathy na kwenda gukenia muthamaki. Very good. Nikurikia twarikia na twere andu makia gutama miti ni teithagia nigatha tukahota gwetha mbura ndukugirwo ni Subaru na atimia aria araka kumatigoka curi acio ni muthamaki au atia ndukwe turi nikolo Mheshimiwa wahonokire mwaka uriku ndigwiciria tukite kwa horo wa my journey of faith. I'm a Christian and I'm born again. Very good. It was on a right note. Dane kiuria kirega tukakiri Waruguru should be a preacher. The voice, the eloquence, and the we will meet on the right forum. Is to the top note. No, we will not. Thank you. I'm a born again Christian. But what confirm? Pio de Monoku camera. Yes, I'm a born again Christian. No, I didn't want to talk about tomorrow. The way you have articulated the issue, and we try have justice in that what I saw today. I will be pushed by. But we're going to talk about career. Na comment ni ngetora national area, and they are very positive. Na ruwa ndo majira atrere. Koge no ara kama Mheshimiwa Kate aliye muno na dawa nilisema onge imtoke Raj Joseph this is like keep your opinion shapers LOS who are represented the member wa LOS Lioness Using Wisdom na Juge LOS tukutane bashi ya kufunga mwaka kule tarehe 14 kule Nyahururu na ndaigwa karatu nikega onaga kunikega na mubi ungarite pio na mudro ko thondekaga athina mbere na kutawira moyo he mudo ajuria kuria tiriri ko mudo no ekere tha igire moko Aranyini murona muno ndagusagusia. Ugato skip. So wewe ngigacokia. No ngiye itago Paul Kimodo. Aletwe tena Thursday. Mama Morin. This is just say hajui hiyo tuna skip. Wewe hiyo kichwa yako hapo. You are very Christian minded. I love your ability to express yourself. A great future for the country. Yes. Yeah. Mary, what is this? They are saying Mary Wamugu on Saturday. They were for a march with 10 helicopters
and understand one helicopter is spoiled with 2M. Ruto is surrounded with people who want nothing good for the country and himself. Itagwa appellants na nitugukienda gukiona andu a Chepsaita tondu nitwakimweire kura ginya kabira izi mwita kabira gikwenza mwire kura ona nditu ni matengeraga ta kura gwitu kwi kiwanja kiega muno ndu atengeri matengeraga kura Nyahururu muke mugiturere Chepsaita nigetha mugituonie ati inyu mutire kabira no mutware ginya cross country na marathon communities in Iregi. Kiuria kia mwisho yeah. IEBC. Hold on. Kafamiano, I was a board director at the Kenya National Trading Corporation. Na tulifukuzwa because we are Kikuyus. I'm an example regards CPA Kafamiano. These are reactions jadu aria maigatiro ne kasongo thirikari ne na makironi ando Azimio na ke baba mwenyewe akacheza kama yeye alikuja akafanya handshake na leo niki matiga twatiga gweto ando Azimio giko kira kia batite uhuru leo niki mapia gweto Kavira and Maigato. Kogo it is on that foundation kira gitumite gikuyo kiregane na administration ino tari nayo ando ito mavuto muti mundu radia IEBC tuonire githio aboroga thiburu formerly General GM wa Kenya Revenue Authority rio kwarehirwo mubaruya na andu aya maragia gutire waririe na matinginege na hindi yo no gaturwa kara maratihirwo gathure kari ari iguru kari gathiwa gacagua kau niko marahurire na marauga rigathini muru kuri abunge aria mafuataga Kasongo na mariaga gwa Kasongo manyua gwa Kasongo na mafuataga hata sikiao no modo we na ene kindu gimuta dawo rore Kasongo Kasongo no na bali dangai ndio leo tire muno rira Kasongo wewe hapana leta mchezo kazi Kasongo wewe awegi TikTok mbonyera tira IEBC bari on okay no IEBC is unfortunate but IEBC tikido ya go politicize tukwenda kuona IEBC igitikari constituted na dironi ya pressure au Kenya global international community ni marauga ni mararo thirikari ino na ni makwenda kuona IEBC commissioners magitangabo president augire ayo wikigire eketwetere wikigire icio twone wa guguthie na eka musenede ivite makiuga ti na ni Didmas Baraza kuonete by the way the honorable Didmas Baraza akiaria akiuga ati Kalonzo Musyoka no agiritie IEBC ikiro na gwenda gukiuga tikika niki Uhuru aragithiete ne Kasongo athite gucaria Uhuru no ukorwo ni undu ucio ka mundu gitwo Kalonzo Musyoka ni murata muno na muthiriti wa thiini wa the former president Uhuru Kenyatta. Let's see what is coming forth but IEBC no ginya thondekwo na ni gwenda kwira andu itu mutiga kwe ngoro na ndimwire majini iyo twacindie Raila nayo yari nyingi muno no ginyagia tucokanire Gen Zs Gen Alpha Gen Doe Merinia andu othe tucokanire na tuigithanie tuigire scorecard ya thirikari no netureka scorecard ya half term ya miaka iri na nuthu tuone wirutaniria wao miaka ino ingiri na nuthu iguka no guthia hau kavere ni gwenda kuria andu itu ati we are not going to vote for anybody kwa misingi ya rangi ya yellow, kwa misingi ya euphoria ya chama, kwa misingi ya kusema mimi si mkabila na si kwa misingi ya kusema Bwana asifiwe. Iyo ndeiganite nitukubatara mundu ungiorio kiuria ni kanitha acokie atakumaruma ungiorio kiuria ni abunge ya opposition utakuga ati ndio kwenda kunina opposition nigetha tukage mundu gukuria kiuria mundu ukwaragania gombo iriko beto tondu bururi uyu ukobetwo mathire matana ni nyonire international community forum imwe andu mawito ICJ makiaria uhoro wa kindu gigwitwo mathire maria makombetwo na mamwe mamo they have not been disclosed to parliament, have not been disclosed to the nation na koguo ni gukuonania ati ithui turahurwo biashara rungu rwa metha na haha iguru tugoka tukahurwo caba tukonirio maundu me sawa ugikinyagia umuthi uyu nitwagia na kamiti ya ithurano na twakinya mwaka wa githurano weta kitu wa rugo ungitia gitekere Aru tudo nginyagia kana ni tugakinya ri idere uri anga ire akinya ndio kirima-ini ngicaria mwathani anjaririe na ni ndahoya Ngai anyonie maundu meri muthamaki angiregenyuka ri arege guthikiriria andu aria Ngai amuhete atongorie ri anyarare anabii na anyarare kanitha ri na aigirire andu magoti mari iguru ri acoke akorwo athiururukiirio ni andu manyaraire andu akwegura githuri na andu akurumaga andu na andu akwionanagia uria o makinyite na andu matamwiraga uhoro wa mari ekagwo atia ngeciria
mundu ucio akwenda tuthie maru na twarikia tucemanie bungira mwananchi todo athamaki ti ngai uthuraga ngai atweago tu conscious ya gutwitwa kura yaku niyo yathurire Kasongo kura yaku niyo yathurire Uhuru wa Kenyatta kura yaku niyo yathurire mundu witå Kibaki na koguo nĩ ngwenda kuria makiria ya Kristo na nyũmba itũ andũ nĩ moe ibadi na andũ nĩ moe mĩtĩ na makiria moguo andũ nĩ metĩkire gũkorwo maki exercise a democratic right na mũtikagũre guoya nĩ gwĩtigĩra twahũrirwo nĩ Moi na tũtiathirire ithuothe no gwatigarie matigari ma Mũgĩkũyũ na hĩndĩ ĩyo twahũragwo nĩ Moi nĩrĩo gwaciarirwo banki ciĩtagwo Equity Bank of Kenya, Family Bank, SACCOs igĩciarwo tondũ hĩndĩ ĩyo tuona kuona mbeca thĩinĩ wa thirikari na handũ hetanĩtio na thirikari no nginya ũngĩinire kidole tingiza Moi tosha na rĩu hau tũrĩ ũmũthĩ mũndũ tarauga Kasongo tosha tũrahũrwo tukanyarirwo tukahũrwo na kĩarĩ tukaigĩrĩrwo igenyo ona ingĩ aitũ andũ magathamithio mĩciĩ yao na twekwo ũguo maũndũ macio tũrekwo Agĩkũyũ ambunge aitũ matuĩte itua rĩa kũhũragĩra mũthamaki Rũĩ rĩrĩa areka maũndũ matarĩ mega mũthamaki tocio rĩ no nyende mũnjokerie harĩa gwa comment section gwa Kogi Investor and Honorable Kate Waruguru nĩngwenda mũtũcokerie harĩa thĩinĩ wa comment section mũtwĩre atĩrĩrĩ mũthamaki tocio rĩ ekagwo atĩa Kĩgĩkũyũ na mira itũ na gĩkĩrĩkanĩro ona arĩa Aithĩramu tũkũrĩ andũ Aithĩramu maragia rũthiomi rũrũ twĩrei mũthamaki tocio ekagwo atĩa nigetha twĩharĩrie akorwo nĩ kura twĩharĩrie akorwo nĩ maru twĩharĩrie akorwo nĩ gũtetera kĩhoto gitũ twĩharĩrie ciugo cia mũico kũrĩ Kogi's Corner na arĩa matũbata kwandĩkĩra page ya Mheshimiwa Kate Waruguru. Thank you mũno eroreri aitũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mũkĩgathĩrĩria show ĩno na thank you mũno Kevin Kogi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra co-host mũthĩ uma very smart na njuge thank you nĩ kũreka gũkorwo show ya mũthĩ gũkorwo ĩrĩ very objective ta kwa gũkorwo tũgĩkorwo tũkĩingĩra maũndũ-inĩ matateithia Wanjikũ na andũ aitũ gũthiĩ na mbere na kũmwĩra atĩ Ngai nĩendete nyũmba itũ nĩendete rũthiomi rwitũ na rũtirĩ tũgaconoka gatiba itũ nĩ twĩtĩkĩrĩtie ũkĩoya nginya kĩbandĩ gĩaku nĩ ũragio ethnicity yaku na koguo kwaria Gĩkũyũ ti kuga atĩ niĩ ndĩ mũkabira kerĩ njarĩria atongoria aitũ arĩa athure na marĩ itinĩ gũtirĩ ũtũraga ta Ngai gũtirĩ mũthamaki ũtũrĩte na gũtirĩ mũmbunge ũtũrĩte forever and ever mũthenya ũmwe nĩ ũkainũka na nĩngwenda ũmenye kwĩ mũthenya ũmwe mũthamaki ũcio ũratũma ũtũnyarare no twĩtĩre no tũgũre na wetie nyũmba itũ ndagakorwo arĩ gĩtĩ-inĩ kana kwahoteka mũthenya ũmwe nĩ arakoretwo agĩkũigua mũthenya ũmwe nĩ agatiga gũkũigua twanona mũndũ ũratwĩtĩra agatwĩra nĩwe wainũkirie Uhuru wa Kenyatta Gatũndũ agatwĩra nĩwe ũkũinũkia Rigathĩ wa Gachagua ona akauga Kate Waruguru ndũkaheo wĩra ndikũriganĩrwo mũmbunge wa Gĩkũyũ nĩ wanjĩrire mũthenya ũmwe twĩ ndege-inĩ ya Rigathĩ atĩ niĩ njoe wĩra wa ambassador na akorwo ndikwenda njikare ngorũre Nairobi nĩ ngwenda gũkwĩra ndiũrũraga Nairobi kwĩ Ngai ũtũraga muoyo nĩ aheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua harĩa ikio tiwe ngũaga thai nyũmba itũ Ngai amũrathime thayũ. Tumana Mheshimiwa Kate Waruguru.